kiane kuna guteka hinda reke ngoro nginyitanira na muingi na ikoro magitwira hihi niki gagituma makoro makiharagania motungata maya ajena retwa riaku njĩtagwo Simon Karanja wa Muigai na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũnogetio nĩ ũici wa siasa. We are tired of political thuggery na tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ tũcagũrĩte DP witũ agatuĩka wa kweherio. Ĩno nĩ mbara tũrahũrwo na nĩ tũramĩmenya na nĩ tũkũbambana ũrĩa tũkũhota nginya Gachagua acoke gĩtĩ-inĩ gĩake. Aikara haha wajena retwa riaku no ikitira atiriri we ukiri wa mwana marakiregana na ndereti ino ya kuhagurwo kwa mutongoria wa munini wa mutongoria wa bururi hari maritwa njitagwo Jeremiah Mburage incoming MCA Menegai ward ni uguo maundu maya ni mamakia muno. Kindu kia mbere ni kuona ati maratathi maya uguo ni photocopy matire na muhuri hando matire na serial number na ti maratathi original. Public participation ino uguo deneko uria ni kwagereire andu acio othe kwina matora maingi muno maria andu matanahota kumira moke marute mawoni mao ni andu anini muno. For example iro tuko turerirwo ate public participation ino egwekeka kuria Red Cross Hall twekinya kwa uroshine twelwo ni eheririo tuoka na guku na bado mathaa bado no marathie. Public participation ino ogwe kuga atiriri nenda matathi maundu maya mothe nenda mathoma na maya mothe ne ta maundu yani mandeketwo ogwo gotire there is no tangible evidence to show that these things have happened. For example haha ogwo ne twandikirwo tukerwa atiriri ate Rigathi Mugathi wa Gachagua ate neyete mbeca hakuhe 2.5 billion. Mbeca icio ogwo tungetara William Ruto akeigira 2013 mbeca icio ndari. Kimani ni wakionera maundu uria marathi na mbere na gukorwo makihana thiini wa hole no andu magithi na mbere na gukorwo makiuga munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ndagukorwo akihagurwo hihi makirugama na mugambo mwe makiuga ati maundu maria marakorwo makihanika guku matire na waragania na magikorwo makiuga na ni magikorwo magithararia mihango ino na magikorwo makiuga ati gutigire hindi megwitikira munini wa mutongoria wa bururi akorwo akihagurwo Kimani. Uguo niguo maundu makihana thiini wa mucii munene wa Naikuru mundu ugwitwo Kimani. Hihi reke tukorwo tukihana kanya hihi mwiroreri athie na mbere na gukorwo akiona uria Naikuru gwaikara. Ngatho muno Wanjeri wa Kariuki kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ugithie na mbere na gutumenyithia uria maundu maragithie meyumiritie na mateta kana hihi ona maoni ma muingi megemainie na kana hihi munini wa president Rigathi Gachagua ni abatie ni gukorwo akihagurwo kana sha. Aingi aria ndiraigua kiaraniria nao marauga ati hihi ndagibatie gukorwo akihagurwo no ningi o uria turakiuga ni ati itua ria muthia rigagikorwo rikiumana na bunge kuringana na mutaratara uria ugekiritwo thiini wa watho. Reke twambe tuthie mwena wa Thika na kuo muingi gicigo-ini kia bunge gia Gatundu ya Rũgongo ni urutire maoni matiganite iguru rigie kweherio giturwa-ini kwa munini wa president Rigathi Gachagua makiuga ndamahiteirie na abatie gwathana kwa itina ria miaka 5. Miario yake ni mugaru na mubunge wao Elijah Kururia uria uthiite na mbere na kuga ati Gachagua abatie ne koinuka na riu mwandiki witũ Mathew Ndung'u ni egukiaranirie na andiki aya. Reke twambe tuthikirerie uria maundu makihana mwena ucio wa Thika. Watho cia mwanya na ataugu akorwo gitaria ni maturugamite guku itora-ini ria Kamwangi guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu na ngigutariria ni ati mihango guku no irathie na mbere ota mutugo muingi wa guku ndunekinyia na njira ya uingi kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria mihango ya woi wa mawoni ma kana Rigathi wa Gachagua uria niwe munini wa mutongoria wa bururi ni ekuinuka kana aca maikarite guku no marathie na mbere na mawira mao no aingi ao mathingiriirie kuga ati matinatuma abunge ao guthie ku impeach kana kweheria gitura-ini yake Rigathi wa Gachagua na reke tunyitanire na amwe ao matutaririe maoni mao na niki kiratuma hihi marugame na Rigathi wa Gachagua na marege ainuke ta munini wa mutongoria wa bururi. Ithuĩ tũtimatũmĩte mathiĩ maka impeach mũndũ na tũngĩenda ona macokanĩrĩre na ikorwo deputy president mahetie kĩte
macokanire merane haria mahetia monekeire rũĩ rũcoke mũkaro rĩrĩa andũ meigire cia hũrana nyeki nĩyo yonaga thĩna koguo ũma wohoro nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuona thĩna na mawĩra matiĩrutĩka na maũndũ matiĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nake Gachagua nĩwe wĩna andũ gũkũ ground ya Mount Kenya tũtikwenda Gachagua ehere hau no ko nĩ makwehera mathurĩtwo maraigana president na deputy oko nĩ makwehera mathi marĩerĩ Gachagua nĩ mũthamaki witũ wa gũkũ Mount Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrĩria andũ ao ona ta rĩu niĩ gũkũ rĩ ndiaragĩrĩria atĩ athuri othe njaragĩrĩria nyũmba yakwa ngĩcoka kwarĩrĩria andũ aya angĩ kwoguo Gachagua rĩ ndarĩ na mahĩtia ahĩtĩtie no korwo nĩ ahĩtĩtie rĩ gũtirĩ mũndũ ũtohagĩrwo tondu gũkũ gũtirĩ mũndũ mwega thĩ no ona ikari makiheanaga maoni mao mũmbunge wa gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo Elijah Njoroge Kururia arĩ na maoni ngũrani na arauga Rigathĩ wa Gachagua no nginya atitimũrwo kuona nĩ aregenyũkĩte kĩmĩtugo na nĩ agararĩte watho maũndũ-inĩ matiganĩte reke tũnyitanĩre nake atwĩre ahinyĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua arainũka nĩkĩ Mount Kenya ahĩtĩirie ona Mount Kenya ĩngĩ ya gũikia kura enja tondu kurendwo kura 233 na macainĩte andũ 300 Gachagua airwo nĩ kũingatwo ti atĩ kũngĩkinya airwo nĩ gũkorwo nja na aikio nja president nĩ agĩrĩirwo amenye ũndũ ũmwe gũkũ nĩ Mount Kenya region na ta ithuĩ tũrĩa gũkũ Gatũndũ gũkũ nĩ Kiambu county gũkũ gũkoragwo na kura 1.4 million na nĩ twamũheire kura nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ o ta ũrĩa atwĩrire gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩa Mount Kenya region Mount Kenya region ina aikia kura 5,700,000 no acagũre mũndũ ũrĩa wothe angĩenda thĩinĩ wa Mount Kenya mahĩtia marĩa tũngĩhĩtania nake William Ruto tũrĩ othe twĩ hamwe nĩ oe gĩtĩ kĩa deputy president akĩhe mũndũ ũtarĩ wa gũkũ hau nĩho rĩu tũngiumanĩrwo nake Ũguo nĩguo ũkĩhana gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo mũingĩ ũkĩruta maoni ngũrani na mũmbunge wao makauga marenda Rigathĩ wa Gachagua athiĩ na mbere na kũmatũmĩkĩra kwa itĩna rĩa mĩaka 5 ĩndĩ mũmbunge wao akahinyĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua abatie kũinũka kuona nĩ agararĩte watho na nĩ athiĩte na mbere na kwagĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u Nĩ ngatho mũno Mathiũ Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Thika ũgĩtũnengereria maoni ma mũingĩ ona atongoria mwena ũcio reke twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o ya ũngania wa maoni ma gũkinyanĩria mũbango wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua no ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Olkalau na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩra na ndeto ĩno kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ Francis maũndũ nĩ macenjirie kana mahana atĩa na gũikarĩte atĩa mwena ũcio Imwe kwa imwe ndĩrakwamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Olkalau wabici-inĩ cia mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno ũgĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩũka makĩheana mawoni mao megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ngwenda tũkorwo tũkĩnyitana nao haha makorwo magĩtwĩra ĩhi mĩhang'o ĩhana atĩa no hau kabere gũkũ nĩ gũkũhanĩte ta maũndũ mathũka kuona nĩ gũkwĩrĩkanĩte kwĩna maratathi megũgĩũkĩte marĩ mandĩki already ũndũ ũcio wagĩkorwo ũgĩtũmũra gĩthagathago makĩria no kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marathiĩ na mbere wega na reke tukorwo tukinyitana na ikari nigetha hihi makorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ maratanya mũthenya wa ũmũthĩ no ambia na rĩtwa rĩaku amarĩtwa njĩtagwo Joshua Waithĩra no toguo muoka mũraona gũkũ tũkĩte ku exercise our democratic right ta aikari a Nyandarua na nĩ watho wĩgiĩ gatiba horo ya impeachment ya deputy president na njokerie andũ aitũ ngatho mũno a Nyandarua tondũ mũngĩrora andũ maihũrĩte gũkũ na mokĩte kũheana maoni mao kĩrĩa tũngĩũria atongoria aitũ amwe nĩtũkuonete andũ mekwendaga gũka gũthararia mũbango ũyũ na andũ a Nyandarua nĩ ogĩ mũno na no mũhaka tũtigĩrĩre ithuothe nĩ twaheana maoni maitũ haha ta Kenya na nĩ tũkwĩra ona njumbe aitũ tondũ nĩo megũthiĩ gũtwara gũikia kura kũrĩa nĩ tũkũmahoya mũno mathikĩrĩrie ũrĩa andũ aitũ mekuga haha nĩ tũraigua kũrĩ andũ amwe mangĩkorwo tũtirauga mangĩkorwo atĩ nĩ megũcainithagia maratathi marĩa mataracainwo nĩ tũkũria ambunge aitũ tuko macho na mũndũ kĩrĩa egwĩkĩra haha nĩkĩo tũra expect ga presentwo nĩ atongoria aitũ kũrĩa bunge ya parliament hihi we mwena waku ũrũgamĩire gũthiĩ kura yaku ĩrũgamĩire mwena ũrĩkũ ithuĩ tũrauga ta rũrĩrĩ ona bunge acio andũ arĩa mangĩmaruta itĩ
nĩ Wanjikũyũ ũrona haha ũkĩte kwa wĩingĩ, na nĩ tũroria president witũ na gĩtĩo mũno, na nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo, nĩ marute wĩra mĩaka 5 na ithuĩ twĩ thutha wa deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ ndĩrera mbunge arĩa mara support tondũ nĩ tũmoĩ na marĩtwa, na tũgacoke na nĩ twera seneta witũ wa kaunti ĩno andũ aya me thutha wake na ndakagũagũe. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Na niĩ njĩtagwo Evanson Mwaũra na nĩ niĩ secretary wa andũ a biacara Karaũ, na tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa impeachment wa deputy president. Ithuĩ tũĩ twamathurire me hamwe na nĩ tũratũma ndũmĩrĩri kwĩ ajumbe aitũ tondũ twamatũmire matũrũgamĩrĩre, na maũndũ marĩa marauga ithuĩ tiguo tũtirĩ nao tondũ matirĩ hamwe na ithuĩ, no nĩ tũrakenera seneta witũ na ma MCA maitũ tondũ me hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũthiĩ hamwe nao, no korwo ithuĩ ta kĩrĩma ithuĩ tũrũgamĩte na deputy president, no korwo nĩ gũthiĩ nĩ thirikari yothe kĩehere tondũ twamathurire hamwe makĩria. No tũkorwo tũkĩnyitana ĩcũcũ, we ũrauga atĩa? Nyitĩra niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ Brenda ndihota na Gĩthweri, Gĩkũyũ-rĩ ndĩkĩo ngwaria nakĩo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua-rĩ nĩ tũramwenda nĩgetha tũtongorie, tondũ twokĩrire tũgĩthiĩ kũmũthura na tũtiamũthura tũrĩ na nganja. Nĩ mathurirwo erĩ no mangĩkorwo ũmwe nĩ akuma-rĩ maume-rĩ, na nĩgetha rĩrĩ tũikare tũrĩ na thayũ na tũthurĩrwo mũtongoria ũrĩa ũgũtũtongoria, nĩ tondũ tũrĩ andũ a Kenya na tũrĩ andũ a bũrũri ũyũ na tũtirĩ hĩndĩ tũkauma kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Sekondi 30 gĩtong'ang'a wa AI na njuge atĩrĩ ambunge aitũ nĩ marigĩtwo nĩ wĩra matwamathurĩire kũrĩa bunge, and especially our women rep no hatongoria bageni ĩno ya gũthiĩ kweheria deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Itwe thutha wa Rigathĩ wa Gachagua taraiya, koguo mathikĩrie ground ĩrauga atĩa 2027 ndĩrĩ haraihu ĩrĩ o haha kanuni gaitũ, na ithuĩ twĩna thutha wa Rigathĩ Gachagua ta deputy president wa makĩria. Nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ndeto ĩyo nĩ ũndũ wa mahinda magĩkiuga atĩ ambunge ao magĩkorwo magĩciria nĩkĩ mareka, makorwo magĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mekũmera haha, makorwo magĩmatwara thĩinĩ wa bunge. Reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Ol Kalou thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra, nĩ ndamũkĩra mwaro, na rĩu naniĩ ndĩrenda gũtindĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo twaranĩrie na mwandĩki witũ Christine Musa nĩguo nake atũmenyithie kũrĩa Kitengela Kajiado guothe gũikarĩte atĩa, maoni maraheanwo atĩa. Christine, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũcorere mbica ya ũrĩa Kajiado kũhana. Thengio mũno mwerekezo wa Kameme TV, na tũrokera gwaku ĩmwe kuma Kitengela kaunti ya Kajiado, na ĩmwe nyitanĩre na aikari matũhe maoni mao megiĩ kũhagũrwo kwa deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Hasa kwa jina lako dada, ukaambia na marĩtwa maku ũtwĩre maoni maku nĩ marĩkũ. Ndĩtagwo Sarah Njeri na nyumĩte Gĩkũyũ ngoka wĩra Gĩtengela. Atumia kwanja tondũ wa maũndũ marĩa tũtuĩkĩte a gwĩkwo, nĩ tuge ũhoro wa ndani nĩrĩo ndĩrambĩrĩra kuga, tondũ gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo ũhoro wa ndani. Gatwĩre atĩrĩrĩ, wewe mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Gachagua, tondũ ingĩrũgama na Gachagua nĩ atũrũĩrĩire. Ta rĩu nĩ ndĩronire thoko ya marigiti arathire na ĩna kabira ciothe, aratuĩka wa kũmĩrũgamia na aratuĩka wa kũhe andũ acio mũrari. Rĩu na ithuĩ twĩgũkũ Kajiado-rĩ tũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Gĩkũyũ ambunge aitũ-rĩ tũngĩrũĩrĩrwo nũ? Tondũ ithuĩ tũtionaga mũndũ nginya wa gũtũrũĩrĩra gũkũ Kajiado tũkoragwo-rĩ, na ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ aingĩ tũkũragia Kenya, tondũ nginya tumĩte Kiambu gwa Kĩmani wa Icũng'wa tũgoka Kajiado, na nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ kũhũra mũrũ wa nyina. Ndĩrenda kwa marĩtwa makwa ĩtagwo Mwaũra, nĩ youth leader Gĩtengera na ndathurirwo na UDA. Niĩ hakwa mũrũgamo wakwa nĩ kuga ndirauga mũkono Gachagua akĩhagũrwo,
tanduko arahagurwo ni kwaria rũthiomi rwake na kuga ati agĩkorwo matibatie kuhinyĩrĩrio mabatie kuheo kamweke marute wĩra ta arĩa andũ arĩa angĩ korwo Gachagua arahagurwo ni kuga njohi ĩthire tukamenya ona William Ruto niwe mwene distillers ino endagia njohi njũru ari mutondo horo ucio tukimenya kana nĩ maretwa makwa otore kwĩtegetagwo Emma Wachege na nyumĩte Nakuru County ngoka Kajiado kũrutĩra wĩra kwa mwena wa Kitengela nĩguo tũtiranyitanĩra na kwagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua tondu ucio niwe mũtongoria ũrĩa twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ ũtũnyitĩrĩire harĩa igũrũ aikaria Kitengela nĩ twaregana na kwagũrwo kwa Gachagua tondu nowe mũtongoria ũrĩa twĩhokete kwa ihinda rĩrĩ na arĩa maramũhũra tabimenire kwa Kajiado Lea Sankaire Abari twajitagwo Anthony Kahoro ni wa Nyandarua no nie thaici ndi muikari wa Kajiado guku mwena wa Gitengera no nie ndirenda kuria atiriri ni twe process wega ya ku verify signature iria turekira thaici ri no muhaka cigere IBC niguo cikorwo ci verified wea IBC tutire undu wa mbere undu wa keri ni Gachagua angihagurwo muthenya wa muthiri niguo twike mundu qualified ri kuringana na gikatiba ri niguo twike mundu qualified kuringana na gikatiba kurugamirira gitiri no muhaka IBC iguthurime niguo nie ndiroria atiriri IBC aguthurima uria ungi ugacagurwo ri eha no undu wa gatatu ngirekereria ndirauga atiriri twacagurire Ruto na tugicagura mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua ballot ino imwe na nie maundu maria nyonete na ngaigua ati maria Gachagua araingatirwo ri nimo ona andu aria angi mekite na niguo ndirauga ona Ruto ni amekite koguo korwo ni guthie ri mathi maria ri undu wa muico andu ere mangihikaria kanitha-inĩ ũguo nĩguo tũheagwo certificate ĩno no hĩndĩ ya gũtuĩka nĩ twamenana nyũmba twĩke divorce yokaga iti gacaine yakwa agacaine yake tũrenda certificate iti tũcaine ya Gachagua tũcaine ya Nĩ ngatho mũno Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado gĩkundi kĩmwe kĩa Maumau nĩ gĩkũmithĩtie mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua makĩmũtetera akoretwo atĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmatetera thutha wa gũtiganĩrio nĩ thirikari cia nahau gabere matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Field Marshal Ongacha Karani. Maumau aya moigĩte atĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrongoreria maũndũ ma bata ta ungumania na kũgacĩria mĩtũrĩre ya Kenya handũ ha gwĩkuruhania na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Narĩkia gũthurwo akiuga we nĩ mwana wa Maumau. Nauga nĩ mwana wa Maumau na ithuĩ tũgĩthiĩ rekondi-inĩ iria ciandĩkĩtwo 1953 nĩ Queen wa Ngeretha na tũgĩkora andũ ao atatũ nĩ matunyĩtwo mĩgũnda kũrĩa Lũgũrũ location marĩ atatũ na koguo tũkĩona nĩ ũhoro wa ma araria kiugo kinene nĩ atĩ aragia ũhoro wake wa ma na twakora rekondi hana ũguo nĩ atũnyitire mbaru nĩgetha tukahota kũrĩhwo hathara ĩrĩa a Kenya magĩrĩire nĩ kũrĩhwo na rĩu ndigwĩtigĩra ngiuga atĩ gũtirĩ Mũkenya kana kana mũthuri kana mũtumia kana kairĩtu utagĩrwo nĩ kũnengerwo milioni 70 atonge ta kahĩĩ kana kairĩtu. Na hatuoni tukiwa wa Kenya, kwa nini unadhulumu mwingine aondoe kwa ofisi na wewe mwenyewe hukuweza kuondolewa? Na sisi tukiwa wa Kenya,
una haki ukuwa president wetu kutusikiliza kile tunachoongea ni nini. Ndiroria atiriri andu a Nyeri, especially atumia biti etire aria mwana na ikoro muremetwe ni our deputy president murete Ikirinyaga ni tukumugura na mburi andu hakuthukia bururi ni undu wa tumaundu twanyu na ni turigwa turakarite muno gukomesa andu aria membunge maruga rikathini mukabira waciathari sana ni undu rikathi mission ira mena ona awa field mason gasakarani ni uboro wako kwa bururi uyu turaria economy na mathina aria mebo na ngasa wa karani ena ndawa ya gutuma bururi uyu andu mothe makoro mena indo twathuria thirikari ino tukiragwo ni acura pesa mfukoni na tugeciria agenda ya pesa mfukoni nimekurete na tuonete pesa mfukoni ni kutoka kwa ngasa wa karani na Rigathi Gachagua. Uguo niguo maundu makihana ni uteti wigie kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Ririkana mutaratara uyu wambiriirie muthi wa keri kiumia giki na uguthi uguo nginya muthi wa keri kiumia turorete riria abunge magagikorwo magitanywo gukorwo maikitie kura na kuheana itua riao. Ningi munini wa president no agitanyitwo gwakorwo na kanya ga guthie bunge-ini na gutariria kana gucokia thitango 11 iria angetheirwo nicio kuringana na mutaratara uria uratengemanirio thiini wa bunge. Ni tugugikorwo tugithie na mbere na kwirorera ni ate maundu magugithie magarurukite. President William Ruto ndari aragweta kaundu kegemainie na maundu maya mothe. Kenya no magietereire kuigua ni ate hihi aregicoka kuga kana ni ari na mugambo ari gweta kuri na atongoria makoretwo makihinyiriria ate ni wega president na munini wake makorwo makiiguithania makorwo magietha njira ya kuiguithania na kurutithania wira oginyagia ihinda ria tamu ya mbere igikorwo igithira na ihinda riri abunge nao kana bunge ironekana gukorwo iri kigeri-ini kiritu muno tondu abunge ni magukorwo makihana ta mabatithitio na mwaki mahinda-ini maya waki uteti tondu amwe ao ni mambitie kugarura meciria makiuga ati riu ni maranyita baru kana ni mararegana na mubango mugima wa kuhagura Gachagua. Koguo gatagati ka riu na muthenya wa keri twahota kuona uteti uthiete wigarurite na njira ngurani kuringana na ni ate hihi maundu magwikorwo makihanika ona thutha wa hema tondu maingi ni maria marahanika thutha wa hema matekumenyekana ni ate mahana. No kwa ihinda riri ithu tuguthio na mbere na kwirorera na twita session ya Kameme TV no gutigirira ati ni turakunegereria maundu uria marahanika na riria marahanika na no tugugithie na mbere tu mamurikithitie ndurumeni citu ni undu wa mohoro maria makurumirira kwa ihinda riri. Reke njuge ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa kugwetekera gutwarana hamwe na ithu kuma riria twambiriirio mwemerekio wa imwe kwa imwe na ni ngatho muno kuri aria othe manyitanira nginya ria makiriandikia itu matura-ini. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri Tuma na Nyambura wa Wamoshari muthathauri na njira cio kugwandithirie wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira na ukigie na ihinda rega mwiroreri wa Kameme TV.